Makiaria hindi ya monanio ma biacara kiharo-ini kia Vipa Kajiado ya Rugongo, ahũri a biacara taũni-inĩ ya Ngong'u nĩ matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ, makiuga rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩ thĩ. Biashara imekuwa ngumu, economy haiko mzuri sana, pesa, watu hawana pesa, vitu mingi biashara mingi zinaumia. So the reason hata tunafanya event kama hii ni kusaidia wanabiashara wajuane na wajue venye wanaweza saidiana kuinuka na kutafuta soko mpya zenye zinaweza wasaidia. Muthenya waku koguo ingira o mundu wothe wa biashara ona gwikuritwo atia just show up, tondu the minute wa show up you never know, tondu I think mwihoko witu ni kwi mwathani, tondu ona gwikuritwo atia ri tutiagaga gia kuria niguo ni ngiuga na ti ni kurito yes but no nginya ona ithuĩ tuka-adjust na maundu uria maikarite. Na zaidi ya yote pia hii ni wakati nzuri ya kufanya kitu inaitwa networking, mahali ambapo tunaweza kuwa na ile inter business, mahali ambapo unajua uzito wa mwingine na mwenzako. Maugite imwe ya njĩra ya kũmahũra njeki nĩ thirikari ya Kajiado gũtigĩrĩra nĩ yamarũmbũiria thogora wa marĩhi ma igoti rĩrĩa magatagĩra marũa ma biacara. Okay, maybe na ithuĩ no twĩblame tondu riria metana mĩcemanio tutithia gũteta eta wana biashara, but sometimes magoti mau ni makoragwo me igũrũ muno na like tuge maybe we don't feel like commensurate with the rates that maybe sira charge, but I think the best thing no kwa gukua ngoro ni uyu warema ikondu ungi togutindira undu umwe. No Samuel Mushiri, afithaa kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, arauga nĩ makoretwo makiarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kuhe onjoria rĩera rĩega rĩa wonjoria. Majuzi tulikuwa na public participation, na ukiangalia public participation ambayo ilifanywa, ambayo ilikuwa ya finance bill, ilitusaidia sana kwa sababu waliweza kuwa na nafasi ya kwenda kupigana kutetea ile rate ambayo wanachajiwa. Monanio maya ma biacara marehete hamwe ahũri biacara ngathĩ-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Ngong'u. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.